Nĩ mũronire ira kũrĩa Mbeere North Gachagua ground na kũrĩa Maraba akahũra thimũ, andũ othe maraugaga one term Agĩkũyũ kwĩna Gĩkũyũ kĩngĩ bado kĩreciria two term. Kũrĩa Mũrang'a matindire magĩikania tear gas. Kaĩ andũ marĩ akĩĩgu atĩa? Ona korwo no kũrita no ũrite ũhũre andũ anyu na tear gas na thĩinĩ wa petrol station. Wewe utaona mambo. Wananchi wakiamua wameamua. All powers, sovereignty belongs to Kenyans. The sovereignty of our country belongs to Kenyans. All powers are for Kenyans. We are the one who elect leaders. Sasa pale Maragwa, watu wa Maragwa mkumbuke MP wenu James Mwangi. Indo ciothe na twĩ thĩinĩ wa DCP na no niĩ tu ndũgamaga na inyuĩ. Gũtirĩ ũngĩ. Aya angĩ nĩ coward na vitabi tu tulisema this time round ni Gen Z tunachagua. Asanteni sana na mshukuru, muendelee kunisupport hivyo hivyo. Shukrani sana.